maria mamoteto ragi gatheti-ine. Thaa icio gå nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 21 mweri-inĩ wa gatano tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ na ngĩambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation maũndũ megiĩ maguta maũndũ marĩa mararehete ndũgamano nginya tũgagĩkorwo na mũgomo ũrarũgamĩtie bũrũri kahinda-inĩ ga thikũ igĩrĩ. Mũgomo ũyũ nĩ wambĩte gũthira no kũratuĩka atĩ nĩ maũndũ ma mĩario mahetwo kanya ga thikũ mũgwanja. Nĩ matatũ no marathiĩ na mbere na kwaria na makoiga thutha wa thikũ icio mũgwanja nĩ marenda kuona maũndũ marĩa moigĩte atĩ marũmbũyũ magĩkorwo makĩrũmbũyũ maroiga nĩ megũthiĩ mũcemanio ũngĩ na mũcemanio ũcio mathiĩ maroiga matigetĩkĩra ũndũ ũngĩ o tiga bei ya betũrũ gũkorwo nĩ yacokio thĩ na ciringi 46. Maroiga twathiĩ mũcemanio ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgetĩkĩra na kĩrĩa tũkenda kũigua nĩ atĩ bei ya betũrũ nĩ yagũithio na ciringi 46. Rwĩmbo rwĩtagwo Talking Tough. Rwĩmbo rũu rugaga no kwaria ũraria tough kana hihi nĩ ũroiga ũrĩa gũgakorwo kũhana ndiũĩ kana nĩ matatũ nĩ makahota gũgĩkinyithia ndeto ĩno ya kũgũithia maguta na ciringi 46. Ngathĩti ya The Standard deputy name na mbica nene mũno hana ya deputy president Kithure Kindiki na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoria karĩ deputy rĩtwa peke yake. Ngathĩti ĩno ĩroiga hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrarũgamĩte ceni hĩndĩ ĩno tũrarĩ na gĩthĩna gĩkĩ gĩothe kĩa maguta ũririkane president ndararĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũndũ ũrĩa ũrarĩ acting president kũringana na watho wa gatiba nĩ Kindiki no Kindiki ndanonekana oro na metha-inĩ ya mĩario. In fact maũndũ maya magĩthiĩ na mbere ararĩ kwao kũrĩa gĩcagi kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi arĩa maratongoragia mĩario nĩ blogger wĩtagwo Itumbĩ na nĩkĩo andũ aingĩ maroria ũyũ karĩ o deputy rĩtwa nowe wĩhokeirwo maũndũ nĩ president magũtwarithia bũrũri hĩndĩ ĩrĩa president ye thabarĩ negũka negũgũtarĩria ndeto yothe. Ngathĩti ya People Daily Gachagua for president allies ignite opposition power struggle. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mĩario ya Runa hakuhĩ Rigathi wa Gachagua makiuga atĩ Gachagua no nginya ahũranĩre o president. Maya nĩ maũndũ matũthũrĩte o rĩngĩ ciagago thĩinĩ wa maũndũ marĩa magĩkoretwo me ma gĩthingithio kĩnene mũno kĩa ũnyitanĩri wa mũng'ethanĩro. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratuonia mũng'ethanĩro ndũrĩ ũrakinya handũ ha kũiguithanĩria no ũngĩkorwo akĩhũra nĩra o president kana angĩkorwo akĩrirũkia bendera yao kũhũranĩra gĩtĩ kĩa o president na maũndũ maya marĩ o haraya no gũkorwo mũng'ethanĩro no gwĩbanga ũrebanga na njĩra teno makorwo othe nĩ maroiga o mũndũ nĩgetha ambatie ndao yake ona magĩikara metha-inĩ makorwo magĩikara metha o makĩmenyaga mũndũ wothe no akorwo kinyanĩire. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Hĩndĩ ĩno bũrũri wothe ũrarũgamĩte ceni-inĩ gĩthĩna kĩa maguta hĩndĩ teno ya mathĩna nĩguo mũtongoria abataraga gũkorwo akĩonekana. Ũririkane hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matarĩ na thĩna president kana mũtongoria wothe to nginya akorwo akĩonekana no mũtongoria arũgamaga nĩgetha onekane hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macoka gũtuĩka nĩ mathũkana. Ũririkane president ararĩ kuo koguo kawaida no wĩciria atĩ namba igĩrĩ wake deputy president Kithure Kindiki no akĩonekaga mũno akĩrũmbũiya maũndũ marĩa mararũgamĩtie bũrũri tondũ na no tigĩirwo bũrũri hĩndĩ ĩrĩa president atuma thabarĩ no aca. Kithure Kindiki arahanaga tarĩ mũndũ wikĩtio kando nĩ ta mũndũ ũreroragĩra mĩthako gatirica-inĩ. President William Ruto we ndararĩ bũrũri-inĩ ararĩ kũrĩa Azerbaijan aracoka gũthiĩ bũrũri wa Kazakhstan no bũrũri-inĩ ũrakinyĩte handũ kũrahana kaĩ gũtarĩ na mũtongoria. Ngathĩti ĩno rĩga bũrũri ũrahanaga kana ũkoretwo ũkĩhana kaĩ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo autopilot na kũrahanaga kaĩ gũtarĩ na mũndũ wa kũnyitĩrĩra maũndũ no haha mũndũ ũrĩa ũramũrĩkwo na njĩra nene mũno nĩ deputy president Kithure Kindiki. Ũririkane deputy president we mũteithia mũnene wa president no ministers magĩthiĩ na mbere na gũtongoria mĩcemanio ya kũgeria gũtuithania ngarari iria irarĩ ho ĩrĩa nginya rĩmwe ĩronekaga ĩgĩtongorio nĩ blogger wĩtagwo Dennis Itumbĩ. Hĩndĩ ĩno bũrũri wothe ũrarũgamĩte ngathĩti ĩno raiga deputy president Kithure Kindiki ararĩ kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi. Kindiki kwagwo ũndũ-inĩ wa bata toyo wa gũkwamũra bũrũri mũrũgamu ceni. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte kũgĩa na ciũria nyingĩ ona gũkariga kaĩ Kindiki aikĩtio ngerereba-inĩ cia gĩthirikari kana hihi Kindiki nĩ kũrĩra aroreire ũrugarĩ wa maũndũ marĩa marathiaga na mbere no ningĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene haha no ũrĩre maũndũ ũtuĩke atĩ nĩ ũgũikara haraya hĩndĩ ĩrĩa bũrũri na we nĩwe namba igĩrĩ na nĩ ũtigĩirwo bũrũri hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrũgamĩte no ũtuĩke atĩ nĩ weherera maũndũ kweri. Reke ngũhe ũhoro wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
Gĩtĩ kĩa deputy president mũno bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩkoragwo kĩrĩ na mathĩna na nĩ gĩtĩ gĩkoragwo kĩrĩ na mogwati maingĩ ma gĩsiasa. Ateti aingĩ nĩ manaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ no manekora mathĩna-inĩ kĩheri na maũndũ mao magagĩcoka kũhana nĩ mathongomana. Nĩma we deputy president ũkoragwo ũtigĩtie hanyani na marigũ nĩgetha wĩikarĩre gĩtĩ kĩa ũnene wothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩtĩ kĩa president kĩrĩ o hakuhĩ nawe na deputy president tũtingiuga nĩ mũndũ mũnini. Deputy president nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ na hinya na uge mũnene mũno wa maũndũ ma gĩthirikari. No ningĩ gĩtĩ gĩkĩ ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ gĩtikoragwo kĩũranĩtwo mũno na mathĩna. Gĩtĩ kĩa deputy president nĩ gĩtĩ kĩarĩrĩirio mũno hĩndĩ ĩrĩa twathondekaga gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 na nĩ gwacokete gũtaũkĩka wega atĩ deputy president nĩabatiĩ gũkorwo akĩgitĩrwo na gatiba ĩkiuga abatiĩ gũkorwo akĩheo hinya na mawĩra agaĩrwo hasa mawĩra marĩa arĩrutaga nĩgetha gũtikanatuĩke atĩ deputy president no deputy president rĩtwa mũndũ ũtarĩ na mawĩra ma kũruta. Akĩrwo atĩ nĩ ekũgitĩrwo agitagĩrwo tondũ tene president nĩ angĩokĩrire rũcinĩ rũmwe acoke atuĩke nĩ ekũbuta deputy president wĩra gwĩcoka gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ weherio na nĩ kwerirwo mawĩra make agaĩrwo kĩwatho nĩgetha atigage gũtuĩka tarĩ mũcũthĩrĩria wa maũndũ ma gĩthirikari na nĩkĩo twacenjirie title ya tene ĩrĩa yarĩ ya vice president tũkiuga rĩu arĩtagwo deputy president marĩthuragwo hamwe na president nĩgetha hinya wake na wĩra wake ũgagĩcoka gũtuĩka nĩ ũrataũkĩka. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa thabarĩ-inĩ mũndũ ũrĩa ũtigagĩrwo bũrũri arũmbũiye nĩ deputy president na rita rĩrĩ deputy president Kithure Kindiki. No kĩũria kĩega haha nĩguo kũhana Kindiki nĩ ũratigĩrwo bũrũri no ũkoretwo akĩrũmbũiya maũndũ hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ kuo. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrarĩrĩrio mũno na nĩ kũrakinya handũ gũkaga anja. Thikũ nini hĩtũku nĩ turonire professor ũranĩtwo na mawĩra make marĩa abatiĩ gũkorwo akĩruta ta deputy president wa bũrũri wa Kenya. Ona nĩ kũrakinyĩra handũ kũroneka deputy president hana tarĩ mũndũ wigĩtwo nja haraya na nĩ mũndũ ũrahanaga tarerorera maũndũ magĩthiĩ na mbere gũthakwo nĩ andũ arĩa angĩ ngĩrĩrĩba-inĩ. Ngathĩti ĩno ũroiga atĩ Kindiki arahanaga ta an outsider in government, arahanaga tarĩ mũndũ wa mũcũthia arĩ o nja wa thirikari. Kindiki mathĩna-inĩ maya mothe ma bũrũri hĩndĩ ĩno bũrũri ũrarũgamĩte ceni hĩndĩ ĩno maũndũ mothe mararũgamĩte. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ona ndararĩ Nairobi kũrĩa kũratuagĩrwo matua kũrĩa kũrekagwo mĩcemanio. Kindiki ararĩ kwao kũrĩa mũciĩ Tharaka Nithi. Ũndũ ũyũ nĩguo ũratũma Kindiki ahane tarĩ mũndũ mweherie metha-inĩ harĩa hakoragwo na hinya wothe wa gĩthirikari, akahana tarĩ mũndũ weheretio harĩa hakoragwo hagĩtuĩrwo matua ma bata ma gĩthirikari. Gĩthikĩrĩrie president atarĩ kuo Kindiki nĩ gũkoragwo arĩ president mũnyitĩrĩri na ũndũ ũyũ ti ũndũ wa gwĩrwo nĩ mũndũ ũyũ, nĩ ũndũ ũtarĩirio nĩ gatiba article 147.3 ya gatiba nĩ yugĩte atĩ Kindiki hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ kuo nĩwe ũkoragwo arĩ acting president kana no ũkoragwo arĩ president mũnyitĩrĩri. No Kindiki ngathĩti ĩno ũroiga hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mathĩna maya mothe ma bũrũri ararĩ no show. Gũtirĩ handũ Kindiki aronekanire ona gũgĩkwo mĩcemanio ya gũkwamũra bũrũri ũrahatĩte na bũrũri ũkarũgama. Kindiki gũtirĩ handũ aronekanire orona hamwe no na mũno president andũ arĩa aroneka nĩ arehokeire maũndũ mothe ma kũhatũra bũrũri hĩndĩ ĩno bũrũri ũrahatĩte. Andũ aya nĩ Kipchumba Murkomen na mwandĩki wa nenda wĩtagwo Dennis Itumbe. Aya nĩo president aronekire nĩ arahete wĩra wa kũrora maũndũ ũrĩa megwĩkorwo magĩtwarithio na mbere. Kindiki o ta Kenya kawaida ngathĩti ĩno ũrauga areroragĩra maũndũ maya mothe TV-inĩ na aremeroragĩra gwake gĩcagi. Kwagwo gwa Kindiki mahinda-inĩ ma bata ta maya ma bũrũri na mũno kwagwo mĩcemanio-inĩ mĩnene na ya bata hĩndĩ ĩno president atarakoretwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũyũ nĩ ũndũ ũcoketie ciũria oro rĩngĩ kana president William Ruto nĩ ambĩrĩirie gũikia deputy wake ngĩrĩrĩba-inĩ cia thirikari kana hihi ona nĩ ambĩrĩirie makinya ma kũmũikia haraya nake. Ona kĩũria kĩngĩ gĩa bata nĩ kana president nĩ ehokete mũnini wake ũyũ wĩtagwo Kindiki. Nĩkĩ? Tondũ korwo nĩ ma president amwĩhokete biũ nĩ angĩramwĩhokeire ũtongoria wa maũndũ na mathĩna maya mothe mararĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũrarũgamĩte nawe president ndararĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No president aronekire akĩhoka Kipchumba Murkomen na akĩhoka Itumbe hĩndĩ ĩrĩa Kindiki we aronekaga aigĩtwo haraya. Gatiba yugĩte deputy president akoragwo arĩ acting president hĩndĩ ĩrĩa president ethabarĩ ona kana president angĩkorwo arĩ mũrwaru atekũigua wega. President William Ruto oimire Kenya mweri 16 mweri-inĩ wa gatano agĩthiĩ kũrĩa Azerbaijan no nĩ acokete agatuĩkania ng'ongo agathiĩ bũrũri wa Kazakhstan. Hĩndĩ ĩno president atararĩ kuo nĩguo bũrũri ũracokire kũgĩa na mathĩna manene ma mũgomo. Ũyũ nĩ mũgomo ũrarĩ wa gũkĩrĩra mathogora manene ma maguta. Kũrakinyire handũ andũ maroimĩra barabara-inĩ na marahinga barabara marakia mĩaki, ngari ciothe cirakomio cia ũkui wa mũingĩ, andũ marathiaga magũrũ. Kũrakinyire handũ andũ 12 maroragwo nĩ borithi na njĩra ya kũhũrwo marithathi, biacara ciothe irahingwo, ciana ona itinahota gũthiĩ gĩthomo na barabara ciothe tondũ nĩ irarehinge, nginya mathibitarĩ matinahota kũruta wĩra. Indo cia makiri ma mbeca nacio nĩ irathũkangĩtio tondũ na biacara imwe nĩ iracokire
kuhithukirwo na irathukagio na iraio no maundu maya mothe magithie na mbere Kindiki ona ndanonekana akigeria gukwamura bururi na iya wakwa hindi ino niwe namba igiri no tigeirwo bururi niwe acting president tondu president arakire kuo ona gutiri handu aronekanire metha-ini ya haria matua maratuagirwo kana kuria kurari na micemanio ya kugeria kuona kana maundu ni megwikorwo magithie na mbere ni kuroneka ta either Kindiki areritwo kiwatho kana kero kia hinya aikare haraya kana hihi Kindiki we mwenyewe na njira ya kwiyendera gwake niwe ronete aikare haraya no ko gatheti ino roiga wira wothe wa gukwamura bururi ni kuroneka urehokeirwo juniors a Kindiki gutiri handu rona hamwe Kindiki aronekanire kana hihi Kindiki arakigitwo nduma-ini maundu maya mothe magitwarithio na mbere tutingiuga ni tuwi no tugire Kindiki ndanonekana na kwaga gwake kuonekana maya mothe ni maundu maronania hega thina ici ti dalili cingirwo ni dalili njega Kindiki ni kuratwika ati arari tharakani thi kwira andu agwake uhoro wa barabara ya kilomita 56 ino ni barabara ya ciringi bilioni 3.3 barabara ĩrĩa yumĩte kũndũ gwĩtagwo Miompo nĩ gũthiĩ Mokothima no yothiĩte kũrĩa gwĩtagwo Nkodi nenda-inĩ ciake Kindiki cia ũkinyanĩria nĩwe wacokete kwandĩka atĩ nĩ arĩ na mũcemanio na atongoria 2,500 a macinani na agĩcoka kuuga atĩ ekũmeraga ũhoro wa maendeleo ma gĩthirikari na agacoka akamera mawĩra marĩa thirikari ĩrenda kũrutĩra andũ a gĩcigo gĩkĩ gĩa Tharaka Nithi na aroiga atĩ kana nĩ atarĩria koiga aragia na andũ nĩgetha andũ macoke mamũhe ũhoro mamwĩre maũndũ marĩa mangĩenda makorwo makĩheo ũritũ no haha nĩ haroneka hena thĩna kwaria na andũ aku maundu megi barabara guthie gicagi kwira andu aku maundu maria megi barabara na maundu maria thirikari ireka ni wega biu gutire na thina okira andu aku maundu ta macio hindi ria we deputy president no ndungithie kwira andu aku gicagi maundu ma barabara muthenya uria bururi wiyuire mwanangiko o riria bururi urugamite ceni na president ndarikuo na hindi o we niwe munyinyi wake ni wotigeirwo bururi uramate gikiri kiundu kiratuonia gwithina ati ni deputy president na hindi ria bururi urugamite bururi ni gwakana urakana uratwira ati urari gicagi kwira andu horo wa barabara irakwo ati nigetha na andu makwire ni kaundu kariku mangiendaga koroga gikirirwo ritu hindi o Kindiki aracemanitie na andu kura kwa gicagi nirio ministers atatu Opiyo Wandayi Davis Chilchilme na John Badi o hamwe na Dennis Itube niguo maracemanagia na nene a sector ya ukui wa muingi na maracemanagia makiaria uria mugomore urarugamitie bururi uguthira no maundu maya mothe magekeka Kindiki arari kwa gicagi na agacoka agatwira ati aracemanitie na andu gicagi nigetha makorwo makiaririria uhoro wa barabara na muthenya wa mbere miario ririkane ona ni yagire njira kawaida utigeirwo bururi ta Kindiki atigeirwo bururi na coke igwe maundu mothe ni marugamite Kindiki ni agera hanyukite muno guka guku Nairobi kugeria kunina ndugamano icio kwaje hindi ria gwacokire gutwika ati muthenya wa mbere miario yothe ni yari makana ni yaharagana na titadege tungiuga ati Kindiki ndari nao ya kuhanyuka gatheti rorega Kindiki akoragwo hetwo budget ya ciringi milioni 1 oro muthenya icio ni mbeca iria akoragwo hetwo cia kumbuka na ndege koguo tidege agite ya kuoya kuma kuria kwa Tharaka Nithi nigetha oke atwithanie maundu maria monekaga no guthie marathie na mbere na guthuka gatheti ino roiga riu tigona bururi ona ugitigirwo kambuni utongorie munene tondu ndari kuo ndungiikara mucii hindi iria kambuni iyo utigeirwo urugamirire ironeka ni kuharagana iraharagana ni ungithie na ihenya nigetha urore ka maundu ni megwikorwo magikwamuka no ungithie na mbere na guikara oro mucii hindi iria maundu me maharaganu giki ni kiundu kingigikorwo gigituonia he gathina ni haria gathina gaka gatarenda kwariririo muno gatheti ino roiga ona miario haraganite muthenya wa mbere muthenya wa Jumatatu na bururi urugamite biu Kindiki we athire na mbere na guikara mucii kuria kwa gicagi mwena wa Tharaka Nithi a Kenya hindi ino niguo mathinikite muno biashara ciothe ciarugamite na maundu mothe mationekaga magithie wega na bado Kindiki ari o kwao kuria gicagi bururi wagagaya muno ndeto ici ni iroima kuma kuria State House kana ndeto ni ciumire kuria State House ni ndeto ciumite State House na ndeto iroiga ati President William Ruto niwe woire thimu naku ahurire thimu kuma kuria Baku bururi wa Azerbaijan iyo ni hindi iria andu marathitwo ni borithi na magacoka kuragwo kwahanaga kai maundu mothe megwikorwo magithongoma na bururi wa Kenya wahanaga tari bururi ukurora njira-ini ya mwanangiko president akioya thimu na no yahurire ndahurire Kindiki ahurire Murkomen thimu akira Murkomen atongorie maundu mothe na Murkomen amenye uria bururi ugwikorwo kihorera na akira Murkomen atongorie maundu ma kwaraniria na andu aya makoragwo makiruta wira wa ukui wa muingi nigetha metikire gucoka wira ndahurire Kindiki mundu uria wahurirwo thimu ni Kipchumba Murkomen nokio Kindiki hihi atokire Nairobi ni tondu ndariirio mucemanio ni wacokire gwikwo muthenya uyu ungi muthenya wa keri na o ringi mucemanio uyu ukiambiriria bururi warugamite ceni andu gutire wahotaga guthie wira tondu ona gutiari ngari cia kumakua no Kindiki muthenya ucio wa keri miario ni githie na mbere ari mathiko ma ithe wa MP wa Kinagopu itagwo kwenya thuku na undu-ini wa mwanya
Deputy President mugima wa bũrũri wa Kenya ũrĩa wabatiĩ gũkorwo arĩ metha-inĩ akĩgeria kũrigicanũra gĩthĩna kĩarigicĩte bũrũri wothe atigĩtwo kwandĩka maũndũ maya nenda-inĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ kana thĩna ũyũ wehĩte Kindiki arĩ nenda-inĩ gũtarĩria ũhoro wa thogora wa maguta na agĩtarĩria kana ageragia gũtarĩria thogora wa maguta wa igũrũ nĩkĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wahĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũkanĩte biũ Kindiki handũ ha kuoneka mũcemanio-inĩ wa gũtongoria mĩario ya gũtuithania ngarari ici we akoragwo nenda-inĩ akĩandĩka na gũtarĩria gĩtũmi gĩa thogora wa maguta gũkorwo ũrĩ igũrũ Mũkomen mũthenya wa kerĩ maiga atĩ mũgomo nĩ wathira manĩrĩra mũgomo nĩ wathira Deputy President o rĩngĩ ningĩ agĩteng'era kwandĩka atĩ nĩ wega mũgomo tondũ nĩ wathira gaka nĩko kaũndũ karĩa karatuonia he thĩna ũkoretwo wĩho ona haha koneka nĩ ta Itumbĩ macenjanĩtie wĩra na Kindiki kawaida Kindiki nĩwe ũngĩatongoragia mĩario ya kũrina mũgomo no mĩario ti Kindiki warĩ ho mĩario nĩ Itumbĩ warĩ ho Itumbĩ kawaida nake nĩwe wandĩkaga nenda-inĩ kuga maũndũ ma gĩthirikari no rita rĩrĩ ti Itumbĩ wandĩkaga nĩ Kindiki wahanyũkaga kwandĩka nenda-inĩ kuga ũrĩa maũndũ maikara na agacoka agatarĩria maũndũ ũrĩa mathiĩ mũcemanio-inĩ atoima ho Deputy President ũtigĩirwo kũrora bũrũri hĩndĩ ĩrĩa President e thabarĩ no kĩũndũ gĩkĩ nĩgĩcoketie mĩario ya atĩ hihi no ko maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega andũ arĩa moĩ Kindiki wega nĩ maroiga Kindiki ndangĩagire kawaida yake ndangĩagire kũrũmbũiya maũndũ marĩa monekaga magĩthĩnia bũrũri wĩ wothe no gwĩkorwo he maũndũ mangĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere ngathĩti ĩno ĩroiga no gwĩkorwo harĩ na gathĩna karĩa Kenya matakoretwo makĩrwo Rigathi wa Gachagua we nĩ ararĩtie ndeto ĩno na akoiga Kindiki nĩ aikĩtio ngererefa-inĩ cia gĩthirikari na atĩ rĩu matua mothe ma gĩthirikari maratuo nĩ brogo ũyũ wĩtagwo Itumbĩ Gachagua aroiga atĩ Itumbĩ nĩ aheirwo wabici ĩrĩa aikaragwo nĩ Kibaki na koiga ũrĩa Itumbĩ akoretwo na hinya mũingĩ atĩ Itumbĩ etaga ministers wabici yake na akameta ihenya inene mũno na no akoragwo agĩta anene a parastato agacoka akahũrĩra president thimũ na akamekĩra speakerphone na koiga Itumbĩ nĩ ũkoretwo akĩruta wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩrutwo kana ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ Kithure Kindiki Gachagua nĩ aroiga ona ta mũcemanio ũyũ wa maũndũ maya megiĩ ũkui wa mũingĩ ũyũ nĩ mũcemanio mũnene na mũcemanio wa bata na aroiga minister mũnene ta minister wa mbeca gũtirĩ ũndũ ahotaga gwĩka kana ona gũtirĩ ũndũ ahotaga kuga atĩ Itumbĩ nĩwe woigaga maũndũ mothe na nĩwe watongoragia mũcemanio ũcio Gachagua aroiga ũyũ nĩ mũcemanio wabatiĩ gũkorwo gĩtongorio nĩ Kindiki tondũ Kindiki nĩwe mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri kana angĩkorwo ti Kindiki ũyũ nĩ mũcemanio wabatiĩ gũkorwo gĩtongorio nĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ no Itumbĩ nake nĩ arahanyũkĩte gũtetera Kithure Kindiki na aroiga atĩ Kindiki nĩ mũndũ mwega na Kindiki atĩ nĩ mwarimũ na atĩ Kindiki mwarimũ nĩ amaheaga wĩra na agacoka akahokera arutwo ake marute wĩra ona akamarekereria marute wĩra maremwo magwa makokĩra rĩngĩ makageria oro rĩngĩ no aca ona wĩ mwarimũ no ũkĩheaga arutwo aku wĩra no kamarekereria magwe haha tũtiraria ũhoro wa maũndũ ma kawaida tũraria ũhoro wa bũrũri tũraria bũrũri warĩ na mathĩna bũrũri warũgamĩte ceni bũrũri warĩ na andũ me barabara-inĩ ona amwe mahũragwo rithathi nĩ borithi na tũraria ũhoro wa biacara ciothe iria ciahingĩtwo na haha tũtingĩaria ũhoro wa mũndũ ũretwo mwarimũ gũtuĩka atĩ nĩ anengagĩra andũ akwĩga maũndũ atĩ merute hĩndĩ ĩrĩa bũrũri nĩ gwakana ũrakana ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana ndathiaga kũnyua cai agatiga mũrutwo agĩthĩnjana atĩ mũrutwo ũcio arengage o kĩrĩa ekuona gĩ sawa hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru e hatĩka-inĩ na kũngĩkinya he ndagĩtarĩ ũreka ũguo ũcio ti ũtongoria ũcio wĩtagwo thĩna ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana nĩwe ũkoragwo akĩrũmbũiya maũndũ marĩa mangĩoneka me ma bata ndeto ĩno ya Kindiki eno tonde de toro ũguo ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ĩkoiga no gwĩkorwo heno ndũngĩ tũtarerwo tondũ Kithure Kindiki gũtingĩacokire gũkinya atĩ nĩ agwo mĩcemanio-inĩ ya bata hĩndĩ ĩrĩa bũrũri warũgamĩte ceni gũtithio ro hanini ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na ngũririkanie vengia na rĩu mwĩroreri na mũthikĩrĩria wĩ thayũ ũhoro waku ũhana atia nĩ mwĩhoko wakwa atĩ o harĩa hothe ũrĩ wĩ thayũ na nĩ ngakena mũno nĩ kuona atĩ nĩ ũcokereirie nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe kwĩrorera na gũthikĩrĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti gũkũ nĩ gwakũrana na tũkũrehagĩra marĩa marĩ magathĩti-inĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano ngoya kamweke gaka gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra we ũtarĩ ũra subscribe korwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kumenyithio reke tucoke kũrĩa magathĩti-inĩ karibu sana maita maingĩ nĩ ũhũthĩkaga ta itharaita inene rĩa gũcokanĩrĩria ndũrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa siasa ciahiũha mũno na mũno maya nĩ maũndũ makoragwo makĩhĩrĩria tũgĩũka gũkinya gĩthurano-inĩ no kĩha kĩnene atĩ nĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka andũ mecirĩtie nĩ gĩgũthira no nĩ kĩroneka gĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria maũndũ ma bata ma bũrũri mothe nĩ maroneka makĩgeria kũingĩrĩrio ũkabira ta hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũgomo wa ngari cia mũingĩ ũkabira no ũrageragia gũkungio haha gũkĩragwo atĩ kabira fulani nĩyo ĩroneka ĩkĩgeria gũthoga President William Ruto na ĩkageria gũthoga thirikari yake ona kũratuagwo atĩ
ateti ya Kenya marari na thina na thogora munene wa maguta korona gwa maundu maya kana gukageria kuonanio maya ni maundu maigiriirio gikabira. Ateti naya ni ateti mehakwe muno na President William Ruto ne matwikite tari andu a gucogera ukabira riu ona ni marakinyira handu amwe maraiga Uhuru Kenyatta na andu a gicigo kia Mount Kenya nio maroneka makigeria kwira Agikuyu makorwo makiregana na kuhurana na thirikari. Mukomen ni orokete kuga ati ona matatu itiagwa magahinde ria Uhuru Kenyatta ari giteine ogwo ati no nginya hena jama ya kwagagia President William Ruto. Andu a gicigo kia Mount Kenya ni makoragwo thiini wa sector ya ukui wa muingi ni makoragwo na ngari cia matatu no ningi no waigire ati matatu ciothe ni cia andu a gicigo-ini kia Mount Kenya, matatu ti cia andu a kabira imwe na ningi no ni migomo yonekanire bururi hakui wi wothe no na migomo eno yonekanite bururi hakui wi wothe no kwageragio kuonanio ati uyu ti undu wa maundu maya megi thogora wa veturu gaka kageragia kuonanio ni kaundu karatindikwo ni undu wa itumi cia gikabira na ningi Agikuyu manabia gwikirio miario makigeragio kuonanio ni akabira uririkane ni waingi muno mathurire President William Ruto na makimuthura ni mamenyaga wega ti Mugikuyu no riu ni kwenda kuonanio nio mena thina na President William Ruto ni undu wa kabira yake no riu kuratwika ona watu akuorota mahaitia mavio maroneka thirikari-ini mundu arakirio na kwirwo ati uraria ndeto eno tondu wi mukabira na gaka ni kaundu karekwo nigetha andu makinye handu metigire kwaria maundu maria marona mateguthie wega thirikari-ini. Merio ya ministers na andu angi aria mangicoka gutwika ni andu mena uge thirikari-ini ni roneka tari miario ya kumenithia rurire rumwe kuri ndurire iria ingi na ngathiti ino raiga aria maroneka makienda gukiriririo na njira teno ni andu aria maimite gicigo-ini kia Mount Kenya. Ungithikiriria miario ya minister amwe ta minister John Badi ona miario ya Moses Wetangula na Kipchumba Murkomen na ica ikuhi miario iraritio ni Hassan Omar ni ukuona uyu ni undu bangitwo uyu ni undu wikarirwo thi na muno ni kuroneka kwina campaign ya gukirira na kumenithia andu a rurire rumwe muno rurire rwa Mount Kenya aria kana rurire rwa Gikuyu na gugacoka gugekirwa ati mateta ma maguta maria marari guku bururi-ini maya maroneka kana marenda kuonekanio kari marabangitwo ni atongoria kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Uhuru Kenyatta we ni akoretwo agiukirirwo muno ni atwirwo megiririo ati o kaundu gothe gathie uru thirikari-ini Uhuru Kenyatta no okoragwo akiorotwo o hindi ciothe undu wathie uru gukerwo ni Uhuru Kenyatta no kio rigathe wa Gachagua rokete kuga Uhuru atiganwo nake Uhuru hati handu arokanira na maguta na aroiga aria me thirikari-ini mabati gukorwo makirwo bei ya maguta handu ha gwikorwo makiorota Uhuru Kenyatta. Aru na President William Ruto aria me thirikari-ini makiaria ni marageragia kuonania ati Uhuru agire kugomerwo tondu ni Mugikuyu na magacoka makoiga migomo eno ya matatu irathiaga na mbere tondu President William Ruto ti Mugikuyu. Gukinyete handu riu ministers aria me thirikari-ini magakorwo makiaria miario ya kumenithia rurire rumwe na matirahitha ndeto ici ni irekira andu wasiwasi. Ataramu ni maroiga maya nimo maundu maria macungagiriria ngwe especially tondu maya ni maundu marathie na mbere na kwihiririo o uria turathi gukuhiriria githurano-ini hinda-ini riu. Riu mundu uria wihokeirwo campaign cia kiama kia UDA kwira mwena wa Ol Karau ni Moses Kuria. Ol Karau keronwo tari gicindano gia ciama cia DCP na UDA na ni kuratwika Moses Kuria ni wihokeirwo gwikora gitongoria campaign cia kiama kia UDA ona gutwika to ciama icio irugamitie andu ona kiama kia Jubilee no kirugamitie mundu gicigo-ini giki. Kuria ni kuratwika ati kiumia githiru ni aheirwo wira wa kurobo ya campaign ici ni President William Ruto akirwo atongoria campaign ciothe cia kiama kia UDA kwira mwena wa Ol Karau na ni kuratwika ati Kuria ni arendaga muno kaundu gaka nigetha onie Gachagua no we na uge gicigo-ini kia Mount Kenya. Kuria ni akoretwo akienda guthimana hinya na Gachagua ni akoretwo akiuga ati Gachagua no wa mahomonithire thirikari-ini na Kuria ni ategetie ati Gachagua ndari undu hana gicigo-ini kia Mount Kenya na ni arenda kuonania undu uyu na githurano giki kia Ol Karau. Kuria ni aroiga ati kiama kia DCP no gikahotwo kuria mwena wa Ol Karau to uria mahotirwo kuria mwena wa Bere North ni wega uririkane Bere North Gachagua na kiama kia DCP matiarugamitie mundu no Gachagua ni anyitaga mbaru muhuraniri uria warugamite na kiama kia DP uria wacokire kuhotwo na kiama kia UDA nikio giacokire kuyukia uhotani gicigo kiu kia Bere North. Kuria roiga maundu maya no megwicokera oro ringi na ndeto yothe ni rataririo ni ngatheti ya The Standard gioka kurikia na ngatheti ino na nguririkania vengi ya NCBA no igwetereire nigethe kungwire kio kiria ukoragwo gikira biacara-ini ni mokete na ithugunda riretwo twende mbere ni njira ya gukungwira Mukenya uyu ukoragwo ari na kio kiingi muno wira-ini wake. Ngirikia na ngatheti ino family imwe ya kuria rane mwena wa Njoro ina kiha thutha wa kairetu kao ka miaka 12 kuonekana koragitwo. Mwana uyu arahithukirwo oragitwo na mwiri ugateo. Kairetu gaka getagwo Masi Nyambura mwiri urane na ngurarwo mutwe na gakarutwo ritho karatothoretwo ritho na nginya kuratwika ngingo ira iyuire ngurarwo. Giki ni kiuru kironanagia mwana uyu nitagwo itwara ititwo. Mwiri wa Nyambura urakorirwo tetwo mugunda-ini wa bebe na mwana uyu ni gwetho arethagwo no family racoka kugia na gicakayo kinene makorete mwiri muthukangu wi mugunda-ini wa
bebe bere kuratuika mwana oyo no ona ni aranyititwo kia hinya koguo atanamba koragwo ni aranyititwo kia hinya mwana oyo imete mucii agithie thukuru na family yacokire kumenya ti kwega mwana agagucoka hwaini marambika horo wa kumwetha magithie kumwetha niguo marakorire mwana kumbe ni aracimaririe na njangiri njikinae iracokera mwika magigi maya mothe iracokera muraga kuge nakuo family ya mwini witagwo Recho Wadeto no irathi na bena gwetha kihoto kia mwana wao Wadeto akorirwo ni arume atatu akiinuka kure mwena wa mwiki Kasarani ageitiririo kindu kiria gicokete kuonekana ni acid ire yacinire mwiri wake na gikiro gia 75% igikuo giake ni kirehete ngucanio andu aria makoragwo makinyita mbaru mwena wa githirikari makiuga ati acinirwo na acid tondu uyu ni acorete mbica ya President William Ruto mwiri-ini wake no family iyo roiga ndire na wira ucio na family ni kuga roiga negweterera kuona maundu ma uthuthurio na meguikara matikwenda kwamba kwaria maundu maria matari na oira wamo wega gioka kurikia na gatheti ya Daily Nation. Gatheti una natariria mugomo wa ngari cia ukui wa mwingine weno wambite kuhigwo muhohio kainde ne gathi ko mugwanja ati nigetha kugia na meario makiria egie uria thogora wa maguto gukorwo kigwagwa tayari ne kwambiriirie kwirwa ati no gucokwo barabara agikorwo mathogora maya ma maguto matigakorwo maromboetio gukinyeria muthe wa kere kiumia turorete no gatheti ire roiga nginyagia muthenya wa muthi gutire undu wikire wikitwo ona mugomo uyu thirite gutire undu wikitwo maundu marugamitio rogwo ceni na kuratuika gutire undu ungikwo tondu gutire undu ungikwo president atacokete guko bururi-ini president ni athire Azerbaijan agicoka agituika ni agithie Kazakhstan ndeto iga ati aracoka muthenya wa muthi koguo gutiri undu wikitwo oro no mwe maundu marugamite ciani nginya hindi iria ricoka na ndiwe ka maundu ni megwikorwo mekikite tugikinya muthenya wa keri thikũ icio mugwanja igithira no ri wene matatu ni mambiriirie kwaria na ucamba makiuga ati matigwitikira kugoyohio ati marenda maguta mehererio urieri wa thogora wa thirikari na thogora utigirwo uria thokwetarie handu ha thogora kuheanagwo ni thirikari no maroiga ruhonge rwa IPRA rufunjwo ene ngari cia muingi maroiga megutigirira maguta ni magwithio na ciringi 46 Albert Karagacha ni aroiga metereire gwitwo mucemanio wa keri na ati metwo mucemanio ungi matigwitikira undu ungi otiga kuigwa ati thogora wa maguta ni wagwithio na ciringi 46 macio mothe. Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. Macio ni mo thiini wa magatheti muthenya wa umuthi guku ni gwakurana na ucio ni muthuri ti Gatonyo Bugomena wa kuria studio cia Kameme kayo ka muingi agituthomera maria mo magatheti-ini muthenya wa umuthi. Asante sana we urikitie ku subscribe thiini wa channel eno na tugakinya ngiri na tukaigua turi akenu muno ni undu wa support yaku we utari uretikira ku subscribe koro ukiyaka mwake gaka nigetha ukoro ugusubscribe ni gwa bata muno tondu video yothe video ino ikoragwo ikiumira YouTube ni ikoragwo igikumenyithia thiini wa homepage yaku ya YouTube na nduri fatara guka haha kumietha o muthenya macio ni mwaku muthenya wa umuthi ucio niguo muthia na riu muthenya wa umuthi ni ngwendaga tukorwo tukirora kuria mwena wa USA kwina finals cirathi na mbere cia Eastern Conference na Western Conference thutha wa ukorwo EPL riu irorete muthia koguo no tukorwo tukirora maria marathi na mbere thiini wa mwena ungina mwena wa Eastern Conference finals ni irathakwo na Oklahoma City Thunders marakorwo magithaka na San Antonio Spurs kuri mathakite mibira eri na makauma draw ya 1-1 bira no ikoragwo githakwo mibira mugwanja na ungikorwo uhotetwo mibira ena gwa gifugu mubira ucio wakorwo uthirite na finali mucindi agakorwo akimenyeka mwena wa Western Conference New York Kings marathaka na Cleveland Cavaliers na mathakite game igire kuria New York mathakite game imwe kuria New York City niyo ikoretwo igishinda na thutha wa riu kumenya timu igire iria ikoicindite mwena wa Western Conference na Eastern Conference megucemania thiini wa championship no gweterera tugakorwo tukirora ni ariku magakorwo magishinda mwena ucio tugacemania muthenya wa rucio o haha guku ni gwakurana. Asante sana ni undu wa gutambura na gutuchagura tukorwo tukumenyithia maria me magatheti-ini muthenya wa umuthi kuikorwo ura subscribe korwo ukioya chance ino gukorwo ugisubscribe nigetha hindi video teno iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio. Kwa heri kwa sasa, tupatane hapo kesho panapo majaliwa.